Ngatho cia mwanya na kũnyita ũgeni mũno mwĩroreri John Jays Media na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũcerete mwena wa Gĩthũrai 44 na kũrĩa twarĩka gũcemania na mwanake ũrĩa ũragĩtrend ta mwaki wa nyeki na ũũ nĩ thutha wake gũgĩkorwo agĩgĩka video na gũkiuga aini nĩ ngui ũtakũmenya gĩtũmi kĩnene gĩake gũgĩkorwo agĩkiuga aini nĩ ngui na ngwenda tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nake mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro waku? Karibu sana gũkũ kwa Nyarari na John Jays. Tũgĩkorwo twĩra marĩtwa maku na wambĩrĩrie ũtwĩre hihi gĩtũmi kĩnene gĩa gwĩta aini ngui nĩ kĩĩ? Kwa marĩtwa niĩ njĩtagwo King Shake na aini ti atĩ nĩ andũ haya na niĩ aini niĩ ngoretwo ndĩ mũini from 2008 koguo nĩ ngoretwo twĩ nao kwa industry o mĩaka 16 koguo nĩ tũkoretwo twĩ nao, nĩ ngoretwo ngĩmenya njĩra ciao ciothe na nĩ ngoretwo ngĩmenya secret nyingĩ mũno cia ũini. Na nĩ tũronire thutha wa mũini fulani gũgĩkorwo agĩkĩhurũka na ũrĩa ũkĩũĩkaine ta Mũhiko, nĩ ũragĩkorirwo ũgĩgĩka video na ĩragĩkorwo ĩkĩhutia aini na njĩra nene mũno mũno na nĩ ũragĩkoragwo ũkĩgweta mũndũ gwĩtwo Mũhiko. Hihi no ũtũtarĩrie gĩtũmi? Gĩtũmi gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ ndambire music 2008 na reke ngwĩre from 2008 mũndũ akoretwo akĩng'ang'ana but the time ndacokire gũkũ ndaikara from 2008 nginya last year nĩguo ndacokire kuona andũ aini a mbere kũndũ rĩrĩa ndĩna thĩna. Koguo ũndũ ũcio ndiaũire raithi mũno tondũ mũini ũcio ateng'era rĩrĩa ndĩna thĩna kũni post na akandĩka namba harĩa support to support you no he hĩndĩ kuma 2008 mũndũ ũcio akoretwo e mũrata wakwa, koguo kĩndũ kĩu nĩ kĩandurire mũno na nĩkĩo wonire hĩndĩ ya Mũhiko nayo yakinya ndĩrauga ndigũkiga tondũ kĩndũ kĩmwe kĩu nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ aini-rĩ tũtigateng'erage rĩrĩa kũhĩire. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ mũrata waku nĩ ũrĩkũ na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ atĩ ũmũthĩ nĩwe, ũmũthĩ nĩ niĩ, rũciũ nĩwe, tondũ onawe ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũkanekĩre mũndũ. Tũretse nĩ mũndũ gwĩtwo Shake nĩtũronire nĩ ũrarĩ na machungu maingĩ mũno megiĩ mũndũ gwĩtwo Mũhiko. Ndiũĩ kana he kaũndũ mũgĩtarĩinie na Mũhiko kana hihi no tũtarĩrie relationship ya we na Mũhiko ĩkoretwo ĩhana atĩa? Okay, niĩ first of all niĩ ndĩrainaga urban music koguo andũ aingĩ gĩkũyũ-inĩ matiranjũĩ. Niĩ ndĩrĩkaine na urban music, nyĩmbo cia vijana. Koguo mũndũ wa mbere gũkora ngiuga atĩ nĩrenda kũgarũrĩra kuma urban music gũka gĩkũyũ-inĩ rĩu kĩrĩa ndĩrĩ, mũndũ wa mbere kũnyita guoko arĩ Mũhiko. Nĩ waheana karũgano gaku na Mũhiko na ona kĩrĩa gĩtũmi tũgwethe nĩ gũkorwo nĩ atĩ nĩ ũrarumanire mũno harĩ ũguo TikTok na ũkĩrumana ũrarumaga aini. So kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, kũringana na karũgano karĩa watuhe tũngiuga ũrarumanaga nĩ ũndũ waku we mwenyewe nĩ kũmenya atĩ ũrĩa mũratwaranĩte na Mũhiko no tũkorwo tũkĩhĩtia tondũ kũringana na ũrĩa watwĩra nĩ ta ũratũrirwo mũno nĩ ũndũ wa Mũhiko gũkua tondũ ũcio nĩ ũrategemeagĩra ũini-inĩ. So tũngiuga atĩ korwo nĩ mũini ũngĩ ũrakuire tũngĩraririe no tũkorwo ningĩ bado tareke ngwĩre gũtirĩ ruo rũtigĩrĩte ruo rwa rĩrĩ rwa ngoro. Ruo rwa ngoro rũkaga atĩrĩrĩ, ndingĩkuona wĩna thĩna ũmũthĩ, ndakuona wĩna thĩna ũmũthĩ njage kwaria, no rĩrĩa thĩna ũcio kana rĩrĩa ũkaingĩra thĩna-inĩ rĩu thĩinĩ biũ he mũndũ ũtarakwarĩrĩria, nona he mũndũ ũtara understand maũndũ marĩa ũgereire, story maũndũ mau magakorwo me maritũ mũno na nĩkĩo thaa ici-rĩ aini aingĩ-rĩ marauga maũndũ marĩ o sawa. Tũnyitana andũ marauga maũndũ marĩ o sawa but niĩ gwakwa maũndũ matirĩ sawa. I will tell you the truth. Okay, thank you mũno. Na video ĩyo yaku ya TikTok rĩ nĩ ũkĩaria nĩ waugire atĩ Mũhiko arakuire na thĩna na ithuĩ tũtikĩũĩ thĩna ũcio na ndĩrakiuga Mũhiko nĩwe ũragũteithĩtie. Wĩna ũma na ndeto ĩyo kana no gwĩcirĩria ũreciria Mũhiko nĩ ararĩ na thĩna na angĩkorwo arĩ na thĩna nĩ thĩna ũrĩkũ? Na hihi njũrie-rĩ hĩndĩ ĩyo arĩ na thĩna nĩkĩ gĩatũmĩte wage gũkorwo ũkĩaria kana wetereire onawe maũndũ ta maya moke kũhappen? Aca ta rĩu ithe ndũigua niĩ ndarĩ mũgeni gĩkũyũ-inĩ nĩ ndatũrĩte urban music then platform yakwa ya gĩkũyũ nĩ ndĩrarĩ
So niona video murauga ati nĩ trend ndiĩkage trend itake na followers ikuinĩ niĩ ndiarĩria itaria mbeko ikuinĩ rita rĩrĩ rĩu nĩ inyuĩ mũratũma njarie ndirĩ ndarũga tondũ niĩ hakiri ciakwa na citige no nginye handũ njarĩrie gĩkũyũ nĩ harĩa tondũ wĩ handũ wĩ mũgeni wĩ mũgeni handũ koguo nĩ ndiakoretwo ndarora aini arĩa me igũrũ rĩakwa rĩ ndiarĩ na say koguo nĩ ona ngĩrekondi kĩndũ kĩrĩa na andũ ũguo mareciria niĩ ndiarekondaga kĩndũ kĩu gĩthiĩ in fact ndarekondaga njikĩrie ngurubu ĩngĩkoragwo ya aini ngoragwo nayo ngĩrekondi nĩyo nĩ thimũ ndaigirie ũguo o ta ũrĩa ũngĩigĩra thimũ ngĩrekondi ndarekondi rĩ ngiuga atĩrĩrĩ tondũ ona TikTok yakwa ndĩkoragwo na andũ aingĩ rĩ ona arĩa mekuona no aini arĩa mabuataga ta 10 kana 20 rĩ reke ndĩgaposti hau rĩ at least geke atĩa at least ona aini acio rĩ mamenye kũnyitanĩra. Mũthenya wa ira he handũ mũrareta content creators na nĩ ndĩronire hĩndĩ ĩrĩa ũragĩkorwo ũkĩhonjwo he mũndũ ũrokire na aramĩkania mũno na machungu maingĩ agĩkũria nĩkĩ gĩtũmi kĩa gũkorwo ũgĩgĩta aini ngui na ũndũ ũcio ti mwega ona hanini hihi ndeto ĩyo kũracokire gũthiĩ atĩa? Mbara ĩrarĩ kuo ndiũtĩarĩ mbara ĩrarĩ nene biũ no reke ngwĩre ũrĩa ndakwĩra he aini me mwena wakwa na he angĩ matarĩ mwena wakwa koguo nĩ harakinyire handũ na kũragĩa gĩcanjama kĩnene mũno kĩnene no ndirĩ ndekora hau niĩ njũĩ gũthiĩ ngaugĩrĩrio ngainũka koguo ngĩkora gĩcanjama-inĩ nĩ ndĩramakire mũno ndamaka nĩ ndĩracokire ningĩ ũcio ũrokire kũnyita rĩ nĩ aracokirie aroka na tũraria no tũtingĩ tũraiguana no reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe kĩndũ itegwĩka nĩ kũ apologize kwa mũndũ ũrĩa wĩnyikaga mĩtugo ĩyo tondũ we nĩũikarĩte na mũhuko nĩũronire maica make ũrĩa maragĩthiaga na nĩũrakiuga nĩũĩ nginya maũndũ mangĩ ma thĩinĩ marĩa andũ matoĩ na nĩmo maragĩtũma uge aini nĩ ngui na ũkauga maũndũ ti mega we ta mũini ũrebanga atĩa nĩgetha ndũkanarĩkĩrĩrie ũguo? Reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe ũnyitani nĩ kĩndũ kĩa mbere no wage ta githĩ mũtirĩ mũrĩ arĩ haha nĩ ũnyitanĩri mwĩna na no mũthiĩ handũ hanene niĩ kĩrĩa ngiuga nĩ atĩrĩrĩ aini mangĩnyitana rĩ na ndiũĩ thĩna ũcio wa aini ũkagĩra mona tondũ o gĩkundi kĩa mbia aini manyitane gĩgatharũrũkana mona reke niĩ njũĩ kĩndũ gĩkĩ gũtirĩ mũini mũnene na mũini kamũtu kanene na gaka kanini ciothe ciumaga ngima koguo mũini ũrĩa wĩ harĩa atĩ ũrona ta harĩa tarĩ kwambĩrĩria arambĩrĩria rũciũ no gakorwo wĩ igũrũ tondũ ona ũcio wĩ igũrũ he angĩ marĩ igũrũ thutha wake kũu kĩrĩa ingiuga atĩrĩrĩ reke mũini ũyũ nowe mũnini rĩ reke njũthĩre rĩtwa rĩu na ndiriendete reke mũini ũyũ mũnini rĩ oka rĩ mũpostire rwĩtwa rwake nĩtũigua wĩna ũhoro na nĩũĩ maũndũ maingĩ ma ũini na nĩtũgũgwetha nĩgetha ũtũtarĩrie maingĩ macio ma music. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ nĩtwakena mũno nĩwe wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ na twagũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera. Na hau nĩho tũgĩkorwo tũgĩgĩkinyia interview ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Shake no tũgũgwetha rĩngĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo John James nĩgetha tũtarĩrie karũgendo gaka kegiĩ music demo ici ithano rĩ nĩkĩ gĩkuĩtwo kũu thĩinĩ nĩ mawaganu marĩkũ macio ũrageria gũtũtarĩria mũcokere ngatho cia mwanya ona nĩ ũndũ wa kahinda gaka nawe mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a ũndũ ũmwe na John James Media gũcokeria ngatho cia mwanya nginya mũthenya ũcio ũngĩ niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a naguo mwena ũyũ ũngĩ tũkiuma na John James Media nĩ ngatho.